ndatuma na ndauga atiri aikare America yo na thayo tondu rucio nduyo aikare America yo na thayo ogwe turagia tondu andu aturagia andu tunuine twake muthenya umwe akorwo we ndagagiuka Kenya no korwo gukunda ndagagiuka kiri mugimari aikaranie na andu na thayo tondu we kuringana uria akiaragia ri aragia tata mundu tagoka Kenya ta mundu goka Kenya ndanduku na ni ndaria na ndanirira na erwo guo mundu aragia ugo tita mundu umaidaga maundu tita mundu umaidaga andu. You don't mind people. Si kama mtu atakuja Kenya ni kama mtu atakuja akiwa amekufa aikaraga ta mundu gakua rucio ta mundu utari na duao aragia ugo aragia ndu ndamenyaga ndu mena ciana ndamenyaga yani is someone who has reckless mouth. Reckless mouth. Oacia gwetaga nerigite kugweta na akaiga ni ndiraka kanitha ni ngwaga kanitha anga ni ndiraingĩria Illuminati ni ndiragurire mugunda ni ngugura mugunda wa gwaka kanitha. Hizo ni mambo za wana. So maundu maria mundu araria ni abati kumenyerera muno tondu uraikarania na andu kuu no na guku woka ugoka kuri andu nduroka kwi nyamu nduroka wi mukuo ucio wanjiru guku Kenya ino ni yao guku aumire guku Kenya na giko hihi no ko ni agibangite ugoke mukuo ni oke no ni atigane maundu mandu ugu niguo ndaiga na ndacokera ringi. Yes, I could draw Kenya be mukuo. Why discussing people? Why mumenye maundu madu? Utideo kemenya maundu madu? No, we kono ugifangita ugakire huko kuida we nduku sawa. If kama umepanga kuletwa huku ukiwa kwa sanduku sawa. Achana si kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni nani? Si hata saa hii niko kazi. Onari wira. Kareke ngwire. Mundu aikaranagia na andu na njira ya gitio. Aikaranie na andu na njira ya gitio. Aikaranie na andu maundu maria arie ta mundu urariria andu mena ciana, arie ta mundu urariria andu mena hakiri, andu anene, andu anini. Wena wewe ushishinda ukinini ukinisumbua. Yes. So agie ta mundu ugoka Kenya tita mundu ugoka Kenya we mukuo eto ndoge korwo goke mukuo ni sawa basi no akiari uri angienda no mundu ramenya no agoka Kenya ri mugima ri why arageria andu githemba kiu akimarumaga. Is that godly? Ni abatie kwirwo nerwo ni mundu mugi no nerwo onaga gukaigua amenye ni itikamuria maguru. Yes, amenye ni itikamuria maguru na ndeto yo ni ndanina na mutikandehere ndeto iri araririe na kou sizitaki hapa. SMS za kusaidia mimi sasa nasaidia nani? Kama sina kazi ya kumpe na shinda nikisoma ya nini? I have no job. Mimi sina job vacancy. Sina kazi. So mutikajire thome nyamucia wina na ndire na wira handu. So ndigothoma kumagia dakika ino. Yes, it is only the truth that can make you free. Dogitara dokirumaga ati dokwaririo ati anga wewe awe sifu ona sifu ni aragerio na agaikio ja.
ambe aikare naku na hĩndĩ ĩrĩa akĩenda gũka akĩambe akue akorwo ndagoke mũgima rĩ ambe ahurũke agoka ithandũkũ tondũ nĩonekaga maũndũ marĩa aragia ũcio ti mũndũ ũgoke mũgima tondũ na maũndũ marĩa aragĩrĩria andũ nĩ maũndũ moru maũndũ matangĩario nĩ mũndũ ũngĩnyitanĩra na andũ aikaranie gatagatĩ ka andũ. So let's be careful what we are talking. Kiria turarianiria to respect andu matiyane tikuragia maundu na ku ukaria nduramenya kiria uraria angikorwo ni uraikarania na andu na ku waikaranagia na andu na guku Kenya ino no agoka nona atakuja tu huku na angikorwo agoke mugimari mundu ni etie andu tondu agoka guikarania na andu.